witå rå cinä rå rwa må thä nä ahå rwo cabi tarĩki nĩ 23 mweri nĩ wa kerĩ mwaka nĩ wa 2026 na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcemanĩtie oro haha mĩtambo-inĩ oro rĩngĩ. Nĩ ngatho mũno kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ gĩũka haha nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno, na ũmũthĩ nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ mega na maingĩ tũkĩmũrĩka ũrĩa kiumia gĩkĩ kĩrakĩinĩkĩrĩire ũrĩa kĩrakĩhanaga, weekend ĩraikarĩte atĩa mwĩroreri wa Kameme TV, na ona kiumia gĩkĩ ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikarĩte. Ũteti ũrarĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka weekend o ta ũrĩa ngoretwo ngĩkwĩra atĩ rĩu tũrorete kĩmera-inĩ kĩa ũteti na rĩu maũndũ mathiaga makĩhiũhaga oro ũguo tũragĩthianga. Nĩ tũrarĩ na President William Ruto ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ tũrarĩ na mwena wa mũng'ethanĩro nao mararĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, no tũrarĩ na mĩcemanio ĩngĩ ĩrathiaga na mbere kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Maũndũ magagĩthiĩ ũguo magĩakanĩte macacĩte gũcaca, na ithuĩ tũgagĩikara ũguo tũmũrĩkithĩtie ndurumeni citũ, na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo tũkĩrore ona marĩa mangĩ magĩbangĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ ũguo nginyagia mũthenya wa gatatũ. Kiumia gĩkĩ no gũgĩbangĩtwo mũcemanio wa mũng'ethanĩro kũrĩa kaunti-inĩ cia Gĩthii, mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtongorio nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro Dr. Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua magũkorwo marĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti cia Kisii na Nyamira. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa ndĩrageria gũkũhutĩria mwĩroreri wa Kameme TV ngĩkũnyitaga ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo tũtwarane kuma haha nginya rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Na torĩa ngũkũgweteire nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya ũrũmwe witũ, na ya tũrauga nĩ tabarĩra ya ũrũmwe witũ ĩkoragwo atĩ tũrakũmemerekeria ũnyitanĩri-inĩ na Kameme FM, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka. Wona ciehanda thaa 1 hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Gatonyo wa Mbũgua ũrĩa ũgũkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa ndereti kana akĩingĩra thĩinĩ wa ndereti na mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri. Ũteti ũhana atĩa? Maũndũ maikarĩte atĩa? Ũteti wa kĩrĩma ũrorete nako? Naguo ũteti wa gĩbũrũri maũndũ magĩikarĩte atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua meciria na maoni ma Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa agũkorwo akĩaranĩria na Gatonyo wa Mbũgua ona ciehanda thaa 1, na no tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti-inĩ atĩa cirakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ cikĩrĩ na maũndũ maingĩ ũguo makĩandĩkĩtwo, na no tũgũkorwo tũkĩmarora ihinda rĩtarĩ kũnene. Na rĩu tũgagĩcokia ngatho oro rĩngĩ kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũtũmenyithie wĩ mwena ũrĩkũ, na hihi kwanyu nĩ kũraura. Gũkũ Nairobi nĩ teraire ĩkiura, ona tũgĩũka ũguo na bara tũragĩũka nayo ĩkiuraga, na tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ kiumia kĩmwe kana igĩrĩ ũguo thiru nĩ twakoretwo twanjĩrĩria kuona ũrugarĩ wa riboti iria cirokaga cikiuga atĩ kũrĩ kũndũ ng'aragu yambĩtie kũhuha mĩrũri rĩu, na tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai atĩ tondũ rĩrĩa agũtũrathima na mbura nĩ tũgũkĩmenya atĩ rĩrĩa kwagĩa na bũthi wa irio nĩ cigũkinyĩra ona kũrĩa gũtakiurĩte. No wega ũngĩkorwo no ũtũmenyithie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana kwanyu hihi nĩ kũrakiura harĩa ũkĩrĩ mũtambo-inĩ wa Kameme TV, Facebook kũrĩa Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hau mwĩroreri wa Kameme TV, no tũtigĩre ndũmĩrĩri yaku hau, na noho tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ĩgemainie na kana hihi ũkĩrĩ mũtambo-inĩ na kwanyu kana nĩ kũrakiura na maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, no ũtũmenyithie na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩtambũra oro haha ũguo ndagĩka citarĩ nyingĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Na no ndĩrakĩona andũ aingĩ nĩ mambĩtie kwĩyandĩkithia gũkũ mũtambo-inĩ na gũkiuga makĩrĩ o kuo. Asanteni sana arĩa othe marĩ mũtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtambũra ihinda rĩtarĩ coho. Ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no wega ũtwandĩkĩre oro hau Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, na arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩmatambũra ihinda rĩtarĩ kũnene. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega gũcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ no agĩkoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Kĩrathimo kĩa mbura, kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, kĩrathimo kĩa maũndũ maingĩ
na ona aria othe hihi magikoretwo magithie haha na haria ndoe weekend nayo ikoragwo ya maundu maingi wakora ati andu ni maragithianga haha na haria magongona magitiganite oguo hapa na pale na tukagicokia ngatho ni undu wa gukorwo Ngai atuhete thaa cia ng'endo na no wega rucini rwa mothe gukinyita itemi hari gugikorwo ati ni tugucokia ngatho kwi Ngai tukimwire ni asante sana ni undu wa gukorwo atumenyereire na tukimuhoera uthara wa gutwitikiria tuthie na mbere na tafarira eno na muthenya wa umuthe na twarane hamwe na ithuo na kiumia kigima ni tondu oguo noguo gukiagiriire rucini ruru rwa umuthe. Reke tucokie ngatho ni twagucokeria ngatho rucini ruru Ngai tondu ni ukoretwo wi mwega na wi mwagiriru wi Ngai kihoti thiini wa miturire itu wi Ngai munene na Ngai mwega ni tugucokeirie ngatho ni tondu wa mawiko maku iguru ria miturire itu Ngai ni turacokia ngatho mwathani ni tondu wa guturathima irathimo cia mithemba itiganite Ngai ugatwarana hamwe na ithu maundu-ini matiganite Ngai ugatumenyerera na gutwehereria mogwati maria turona na maria tutarona Ngai ni turagucokeria ngatho rucini ruru umuthe ona ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo mwathani ugatwitikiria tuone muthenya wa umuthe ni aingi mwathani mangirari na matanya na wendi wa kuona muthenya wa umuthe no matina hota kuona ni aingi Ngai marari na mibango minene igi muthenya wa umuthe no hihi mokerire matari na ugima mwega wa mwiri ni turacokia ngatho ni tondu we mwathani ni utuhete kanya gaka gagukorwo ati twina ugima wa mwiri na tugakorwo ati twina ona ginyagia gukorwo ati ni utuhete mihomo ya muoyo ni turacokia ngatho ona waria mahinyirirekete miri-ini yao Ngai no turamahoera rucini ruru Ngai ati ni ukumaririkana ni ukumahe tha ciaku Ngai ni cikumakinyira na ningi ati ugima wa mwiri ni ukumacokerera ni twacokia ngatho mwathani ona ni undu waria othe ngoro ciao cirituhite rucini ruru rwa umuthe ni undu wa undu mwe kana undu ungi ni turahoya ati mwathani ni ukumahuthiria ngoro ciao mirigo yothe ria ingikorwo irituhitie ngoro irituhitie thiini wa ngoro ciao mwathani ni turahoya ati mwathani ni ukumehereria aria maragucuthiriria Ngai ni undu wa kumahingurira njira ni turahoya rucini ruru ati Ngai ni ukumahingurira njira ni twahoya ni undu wa umemereki wa muthenya wa umuthe ati Ngai ni ugutwarana hamwe na ithue ni ugututongoria mwathani ni tugwitikirika mbere ciaku na mbere cia eroreria itu ni twacokia ngatho ni tondu mwathani ni ugutwarana hamwe na ithue umuthe wothe kiumia giki na matuku mothe Ngai utwarane hamwe na ithue bururi wa Kenya mwathani ni twawiga moko-ini maku Ngai ati uthie na mbere na kurathima uthie na mbere na kuririkana ona ni ngatho mwathani ni undu wa guturathima na mbura icigo-ini nyingi cia bururi Ngai ni twacokia ngatho na no turakihoya ati thayo waku uthie na mbere na guthamaka thiini wa bururi uyu Ngai na twahoya twitikitie macio mothe ritwa-ini riaku Ngai ithuothe tuge amen amen amen. Asanteni sana watazamaji ni undu wa gukorwo mwe hamwe na ithuo ro ringi na tugacokia ngatho na ndiageria kurora uguo nyone kana ni nguona ndumiriri cia mundu mwe kana eri uguo atatu aria matwaririe rucini ruru rwa muthe mbere ya twamukirite urathi wa riera na thutha ucio tucoke riu tukiingire thiini wa ngatheti hari na kaundu gatara alright gwiciria ni ciahinguka. Fidelis Wakamodia asante sana na ni urakiuga amen amen na good morning asante ni ugiatwira wi mwena uriku na uria guikaire all the same asante sana mithamo wa Dodo pamoja sana kuria mwena wa kundu gugwitwo Kagumo ni guranjira ni Kagumo kana ni Kigumo ndumiriri ciakwa ni ciraikara ha cikiurangaga horo anakinya haha uguo. Alright. Guko nakuo. Kwena ndumiriri ne ciroka cio, ne ciragioka cio ni ndona andu ta mundu gwitwo mithamo wa Dodo asante sana Karis papa kindu kiria kirathie na mbere guku mitambo-ini mundu gwitwo Mohamed no tuteithagia maundu-ini ma mitambo guku digital na riu no gwiciria ni egugituteithiriria rucini ruru rwa muthe tondu ndiona ta hena gathina keho kidogo but asanteni sana aria othe maratwariria rucini ruru ni ndiona ndumiriri ni nyingi muno. Alright ni ciacokereria asante sana Mohani undu wa gukihanga Dedan Mukungi haleluya asante sana
Dedan Mukungi, good morning, asante sana. Jerry wa Nyamiti, asante sana, na aria angi othe maratwarĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora, nĩ tũkũgĩa na kanya kau ga gũcirora, no nĩ tũracokia ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ihinda rĩtarĩ coho, nĩguo tũkĩrore ngathĩti ũrĩa cirakiuga, na nĩ ngũgwetete atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno, especially maũndũ ma kĩũteti marĩa meyumĩrĩtie. Ũteti wa mbeũ njĩthĩ naguo no ũrakĩambĩrĩria kũhana ta ũragĩa na ũritũ. Nĩ kũrakinyĩte handũ guo hakahana ta mbeũ njĩthĩ marenda kũhana ta marorĩra ta marora rĩrĩa kwahanĩkire mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ kwagĩire na ũrugarĩ mũingĩ mũno mũno wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na thutha ũcio gũkĩhana ta mbeũ njĩthĩ ningĩ mahana ta makumĩrĩra ũguo hanini. Rĩu ningĩ kũgerera ũteti ũrĩa ũragĩtwarithio na mbere especially nĩ kĩama kĩa ODM, kũrĩa tũrona seneta wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Edwin Sifuna oro ũndũ ũmwe na Babu Owino, atongoria angĩ arĩa makĩnyitanĩte hamwe nake, arĩa maronekana ta maragucĩrĩria mbeũ njĩthĩ, hihi makanjĩrĩria kũhana ta mararurumũrũra ũteti ũyũ wa mbeũ njĩthĩ, na rĩu gũgakĩonekana ta mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie gũkĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ tũgũgĩikara tũkĩroraga nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ marakĩenda. Gĩcanga wa Kĩamami, asante sana kuma Matũndũra Kĩnangobu. Anthony Gacunga kuma kũrĩa Kikuyu, asante sana. Na nĩ ũguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ tũrikagĩra rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook nĩ tondũ no wega gũgĩikara tũkĩaranagĩria na Ngai. Kikuyu kũhana atĩa by the way, na nĩ njũĩ kũu kwaura kaheho nako gokaga kanyitanĩte wega, gacũrũ nako gagagĩũka gakĩagĩrĩte oro wega. Asanteni sana. Minguna ni Minguna ti Minguna, asante sana. Na mĩthamo wa ndũndũ no ngatho mũno mũno na arĩa angĩ othe matwarĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe. Reke rĩu twamũkĩre ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo wĩikaire, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũrora ngathĩti ũrĩa cikĩhana rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngatho mũno oro rĩngĩ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ.
Ogo niguo urathi wa rĩera ũgũkorwo wĩikarĩte mũthenya wa mũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ mũtambo-inĩ na nĩ wagĩa na ũmenyo rĩu ũkĩrĩkĩtie kũgĩa na ũmenyo nĩ gũkiuga atĩ ona ũkiumagara nĩ ũgwĩthagathaga na njĩra ĩrĩa ĩgĩbatiĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrora ngathĩti na no wega ngũririkania atĩ cikĩhanda thaa ĩmwe ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitania na Gatonyo wa Mbũgua ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo akorwo akĩaranĩria na Mwangi wa Kĩonjũri Mweshimua kuma kũrĩa Laikipia East na nĩguo tũkĩmenye meciria make mahana atĩa ũhoro wĩgĩmainie na bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte kĩũteti gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩa gĩgĩikarĩte kĩũteti na o rĩngĩ ũngĩgĩkorwo na kĩũria oro gĩothe ũngĩenda gĩkĩmũkinyĩra Gatonye mbere ya hĩndĩ ĩyo no gĩgĩtũme harĩa Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook na ningĩ ũngĩrora harĩa thĩinĩ wa TV yaku kana TV-inĩ yaku nĩ ũkuona hena namba cia WhatsApp cirathiĩ hau ũguo cihetũkĩte ũguo no ũtũme namba no ũtũme kĩũria gĩaku oro hau ũguo thĩinĩ wa WhatsApp ĩyo na nĩ njũĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkinyĩte mũciĩ na nĩ gĩgũkorwo gĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua nĩguo akĩaranĩria na Kĩonjũri no ahote gũgĩkorwo akĩmũria andũ a kũrĩa Laikipia East ona inyuĩ mũkĩrĩona kanya ga ũkĩũria 1 2 3 kaũndũ gakĩgĩmainie na nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio hoka nĩ ũthii wa na mbere na maũndũ mangĩ. Rĩu tũrenda tũrore ngathĩti iria tũkĩrĩ nacio gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna ngathĩti ya People Daily ĩno ngwĩraga kaingĩ atĩ yonekanaga thĩinĩ wa mũtambo wa People Daily na nĩ ĩkoragwo na ũhũthũ mũno wa kũmĩthoma harĩa mũtambo-inĩ wa People Daily koguo ndĩrĩ ũritũ ũcio. Na twĩna ngathĩti ya The Standard oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation nĩcio tũgũkorwo tũkĩrongoreria nacio rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa oro rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ndung'u. Kũhana atĩa bwana Ndung'u? Thengiũ mũno. Ndĩrĩ sawa. Marĩtwa full nĩ Mũkuri wa Ndung'u na ndĩrenda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ andũ aitũ a kũrĩa Waithaka kana Larger Dagoretti nĩ manyitĩre kũnyitĩra nĩmakũnyitĩrĩire nĩ mekĩte wĩra mwega na kũmatongoria nĩ ngũthiĩ na mbere. Alright. Nĩ sawa sawa, karibu sana. Twenda tũkorwo tũkĩrora ngathĩti rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ na andũ a Waithaka nĩ Waithaka oga nĩ Waithaka Waithaka geithĩkai mũno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna one of your own etiguo one of your own niwe tũgũkorwo tũkĩrangia nake gũkũ ũguo na nĩ njũĩ ũkiumĩte oro kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee wĩkaga atĩa hihi? Niĩ ndĩ chairman wa Youth League Nairobi branch. Nairobi branch. Yes. Alright. Asante. No ũgũtwĩra nĩ njũĩ hena rũgano kana igĩrĩ ũguo ndona haha ciĩgiĩ Jubilee na mĩbango yayo. Nĩguo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria twagĩa na kanya kau ũguo. No kwa ihinda rĩrĩ ngathĩti ya People Daily ĩna maũndũ matiganĩte marĩa macabithĩtio thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ĩno na ũhoro ũrĩa ũmotetwo rangi na ũkaheo ũritũ na njĩra nene mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩretwo the rise of Sifuna and ODM's fight for status quo. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũgatambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi gakana na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ndũgamano iria cikoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Dr. Oburu Oginga oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna na senator wa Nairobi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ũrĩa rauga. Ningĩ thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ harĩ ona ũhoro ũngĩ ũtambũrũkĩtio no ũkĩre ũthiũ-inĩ wa ngathĩti ĩno ũrakiuga atĩ no thank you those who have rejected Ruto's nomination. Arĩa makoretwo makĩrega mawĩra marĩa mamũrwo nĩ President William Ruto nĩ tũgũkorwo tũkĩrora itũmi nĩ irĩkũ cirakĩheanwo thĩinĩ wa karũgano karatathi ga kerĩ. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega hau ũguo na rĩu hakĩrĩ ona rũgano rũngĩ rũratambũrũkio haha thĩinĩ wa karatathi ga kanana rwa atĩ MP threatens to lead invasion of ADC Mutara Farm. Rũu nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kanana ngathĩti-inĩ ĩno. No reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ karĩa gagĩtambũrũkĩtie rũgano rũĩgĩmainie na andũ arĩa makoretwo makĩamũrwo nĩ President William Ruto thĩinĩ wa iturwa citiganĩte no hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ magakorwo atĩ matigwĩtĩkĩra iturwa icio na rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega
na ataramu ake uteti nao magakiheana meciria mao makigindetwo ino no mbere ya turorete ataramu a maundu ma kiuteti ire marakiuga ni ati amwe aria mareganite na iturwa iria maheto cia kwamurwo ni President William Ruto ni uria wari Senator wa Ebule Kivuti uria urari muikariri gitu wa LSK Faith Odhiambo uria wari Cabinet Secretary wa ICT Margaret Nyambura wa Ndung'u na uria wari mubunge wa West Mugirango Vincent Kemosi uria wari mubunge wa Machakos Town Victor Munyaka na uria wari mubunge wa Guthukio Senator Millicent Omanga. Gatagati-ini ka atongoria angi oro hamwe nao ni uria ukoragwo ari muigi kigina wa kiama kia ODM mundu gwitwo Timothy Bosire na ona uria wari muhuraniri wa giturwa kia munini wa muhuraniri wa giturwa kia president na kiama kia Root Party mundu gwitwo Justina Wamai. Na Justina Wamai ni tukoragwo nake haha mahinda kwa mahinda na no wega mukire ngeithi haria hothe akiri riu kuringana na gatheti ino maundu maria matariirio bwana Ndung'u. Yes. Kwina maundu maingi mareyumiria haha gwa ataramu wa maundu make uteti marauga ati President William Ruto no age gutinda kimakio ni maundu ma mundu kurega kwamurwo kwa muhiano ungiheo giturwa hihi wita bwana Ndung'u urege president aragituika ati ndagitinda kimakio ni maundu maya ndiu meciria maku mahana atia riria ukuona atongoria maheo iturwa na niturwa rege cigiuka na maundu maritu akorwo rege ni wabicio ina maundu maritu mundu agitwo muikariri gite wa kamiti wa ruhonge runa rwa thirikari kiu ni giturwa kinene na rege mundu ukona ni arega giturwa ta kiu uguo meciria maku mahana atia? Nitukoragwo na opposition leader kabine ito augaga muserana muici ni muici, muserana morogi ni morogi. Na eno ni the best example todo kuma 20 ona before 2023 ni ithu ta Jubilee tulikuwa tunasema mundu uyu arenda gutongoria bururi eno ito tumurore wega tumenye cieko ciake na nituonete koguo ungiona ni oya mundu aramuiga committee-ini. For example twena Irongo Nyakera ari go haha KCC no ongerora ugumania between that ka short period ginya yeye mwenyewe arauga asa rekejikareja. Apart from that ona nitaura kunyitwo migwate no muhaka ufuate kiria president arauga kwe andu aria mekete wera nake maugaga ni mundu wakurora maido kana I'm looking for the perfect term na Gikuyu nitaka dictator hado decision ni yake na ni wahe wera guthomere gatheti give me the chance and opportunity to do that. Da hetia kwena procedures cia kuruta mundu kana si kwena procedures cia kumenya kabuni yeyo kana parastatal leo ni hathiete hatarathi wega bas kana otherwise koguo nie ndira maka ona nidaigwa ni wa mention our current party chair Vincent ocio ni muruti wera kuma okay gweciria aikare ndare ararekia 2 months hindi yake wekero chairman ndare ho na ya bere ni mundu endete mbeu njithe na input yake focus dina mbeu njithe tondu ona ni ona headlines ni ugiuga Sifuna na Babu asa ti Sifuna na Babu ona yuthi koro ni Jubilee koro ni PLP vorori ngima ndio maana 2024 we came out to the streets tondu kwina andu matirenda gwetekera ati imwana ici cina uhoti ya gutongoria bururi na let me put this na Githungu, if you have raised us well, give us the chance to proceed with what you have started. All right, one of the other ideas iria rege ciraumira haha uguo kana meciria ri ni ati hihi andu amwe ni marageria kurora makona thirikari ni ta unpopular and therefore mundu rege kwenjia associate nayo no hakorwo hena urito. Don't you think rege atongoria cia rege ni mara miss out on an opportunity
riria ringi mundu akuga thirikari ni unpopular tungikinya haha gabere thirikari ringi cenjie twike popular. The other option, for example, mundu uyu aratongoria bururi angekuwa mtu mwenye anaweza work with other people, it would have been better. No, ni urona ya mbere thirikari ino ni unpopular niki tondu kwi maundu thirikari ino ireka ona ithuĩ ta citizens niturona asa nituthiĩte handu horu. Koguo these people they in their right capacity kuga asa uruga ni ndaigua uga miss out on opportunity ya gutungatĩra bũrũri. Ni wici. You cannot say trying to steal is an opportunity. Asa andũ aya matirenda ungumania, marenda kurutira Kenya wira, and they want the best way they can do it. Na nĩ mamenyete njĩra ĩno marenda kuhuthira ndĩngĩhoteka. All right. Yeah. Atongoria ya turagweta horo wao ni makiamuritwo thiini wa iturwa ngurani ta uria tugukoretwo twagweta hau uguo gabere uguo kwa muhiano mundu gwitwo Munyaka mubunge wa tene wa kuria Machakos Town athuritwo ari ta muikariri gite wa ruhonge rwa Kenya Animal Genetic Resource Center nao akirega wira ucio mundu gwitwo Omanga arahuranira giturwa kia murugamiriri wa atumia goko thiini wa kaunti ya Nairobi we athuritwo ari ta mumemba thiini wa kamiti ya Nairobi Rivers Commission no ni aregire giturwa kiu uguo. Bosire niwe National Treasurer wa kiama kia ODM we athuritwo eta non-executive chair wa National Transport and Safety Authority NTSA no agicoka akirega giturwa kiu Kemosi nake athuritwo ari ta ambassador kana Kenya's High Commissioner wa kuria bururi wa Ghana no agicoka akirega giturwa kiu uguo. So going forward, yeah. Mundu gwitwo Ndung'u, yes, tondu appointment no ciguthii na mbere and going by this article here na uringithanie na siasa uria cihana ihinda riri na possibly uria cingiikara matuko-ini maguka niona ta kungiumira appointment ingi ithabu riri riguthii na mbere na kuongerereka kana hihi andu riu ni mambitie kuona ta kwina mogaruruku. Ithuĩ ta aikari a bũrũri ũyũ witũ hatarĩ change, twina 1 year to election. Ĩno nĩ change ĩrĩkũ ĩgũhũra the past 4 years, make it make sense. Koguo ũrĩa ndauga they in their right capacity korega tondũ they want to work in the best environment and this is not the best environment for them. All right. Asante sana. Oro karatathi-inĩ kau ga kerĩ harĩ na rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩtwo hau ũguo rwĩgĩmainie na thibitarĩ wa Kenyatta na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩyumĩrĩtie na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka rũhonge thibitarĩ ĩno ya KNH Kenyatta National Hospital nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mathabu hihi maronekana ta mataraiganana gũkonekana ta kũngĩkorwo kwĩna mbeca cingĩkorwo citakumenyekana nĩ atĩa cihuthĩkĩte kwa mũhiano kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya mũthũrimu wa mathabu kana Auditor General thĩinĩ wa mwaka wa 2022 na 2023 na 2023 na 2024 kuronekana kwina uhotekeku wa ciringi milioni 36 gukorwo hihi citakumenyekana ni atia cingikorwo cithiangite na kana hihi cihuthikite. Ningi kuri ona ciuria cigimainie na uheani wa tenda wa ciringi bilioni 3.6 na ino ni tenda nene muno. Ningi kuri ona ciuria cigimainie na uhuthiri wa ciringi ingi milioni 459 iria cira kuruhanio na kura ruhonge-ini rwa NHIF na maundu magagithio na mbere uguo makiyumiritie magemainie na mathabu maria makiheanitwo ni Auditor General. Riria ukuigwa mathabu ta maya uguo bwana Ndung'u makiheanwo thiini wa rugano ta ruru uguo kuringana na uria makiheanitwo ni wabici ya Auditor General, meciria maku mahana atia megie honge citiganite uria ciratungatira muingi na uhoro wigie ungumania? Kwanja Kenyatta ĩno gwĩciria kĩndũ ta 3 weeks kana 2 weeks arwaru maraheagwo cũrũ wa white
tiguo nĩ tũiguĩte case cia andũ kũragwo thibitarĩ-inĩ in the hospital. Twina committees kana committees ici cito cia bunge mena itherũ ũhoro wa mathibitarĩ, that should be the first priority before hata ifike to this stage. Magĩrĩirwo kũmenya kũrathiĩ what is the change, what is happening in between. Nĩ gũkoretwo gwĩciria for the past 4 years ngĩrora wega committee yenyewe kana ĩrĩa ĩroraga thibitarĩ yenyewe matirĩ maroka marera Kenya kana gũkorwo answerable. Ona ũngĩrora Auditor General kwĩ hĩndĩ augĩte kwĩ mbeca cirora Kenyatta National Hospital. The evidence is there. Committee iheo evidence, EACC emenye ũrĩa ĩgwĩka. But institutions cito citiraruta wĩra. Na nĩkĩo twĩ haha tũrarĩria kĩndũ it has already been talked about but no action taken. It is time for action. Turenda action. All right. But ũngĩrora hatarĩ kwa mũhiano the way institution rĩngĩ cibati nĩ gũkorwo cikĩruta wĩra. Do you think hena complication ĩkoragwo ho ya kuma kũrĩ no tũgathiĩ kũrĩ no rĩngĩ cikoya ihinda rĩraihu ũthuthuria ũngĩkarĩka na maũndũ mangĩkonekana nĩ atĩa marekwo? Complication nĩ goodwill. Complication haha twĩna andũ matirenda kũrutĩra their fellow Kenyans wĩra. Tondũ we have the best document ta bũrũri, katiba itũ, na ithiĩte ĩkatwĩra tukavangao if only tũngĩbuata mĩtaratara ĩyo. Niĩ ndĩ mũndũ wa PCA twĩragwo twĩ andũ wa mũtaratara. Koguo I understand mũtaratara nĩkĩ. If we just follow that, maũndũ nĩ magũikara ũrĩa mabatiĩ. There is nothing new under the sun. Kana niĩ ngũka ngwĩre athikĩrĩria mamake kamwana kanĩ ndĩigo nĩ kauga kĩndũ asa nĩ political goodwill. We chairman wa committee ya health, make sure any report that has been brought forward imefikishwa all the way through. But ne hakona limit kwa mũhiano tondũ tarĩu ndaigua mũrĩka bunge wauga hihi bunge no ikorwo rĩngĩ nĩ ĩragondera wĩra-inĩ wayo. But harĩ ona wĩra wa Auditor General ambe athũrime mathabu nĩguo acoke arehere bunge. So bunge ĩragwĩra mathabu ha kũringana nawe? Kuhakikisha that whatever they have been brought, the documents that have been brought forward, they have gone through it. After going through it, the next step, kama ni kuambia EACC this and this is happening, kama hospitali imeenda vizuri, we wait for the next year. But wamepewa report, they have forwarded it to the EACC, rĩu ni EACC komenya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Koguo niko in short we are going around a lot. It is the goodwill. Niĩ ta chairman wa health nĩdaria na wa EACC nĩndamũtindĩka, nĩdaria na Inspector General. What is goodwill? Tutige kũthiũrũrũka. Nĩ goodwill. So in your view ũteti I mean ungumania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩninwo nĩ political goodwill. That's the only solution. Kwĩna andũ marenda kũrutĩra Kenya wĩra. Korwo nĩ standard ya vara, nĩ proper standard. Onawe ugoka ukĩra mũndũ ĩno nĩ project yakwa varavara ĩno for the next 15 years. Ũngĩrora varavara ta andũ maugaga Thika Road, it was a nice project. Hadi sahi it is serving Kenyans very well. Nĩũrona no nĩtũkoragwo na tũvara tũngĩ karaingĩra kau kwenyu nĩ ka biscuit kwaura hanini woi nĩgathira. Rori igĩrĩ ithatũ ihĩtũke hau igũrũ bas varavara ĩyo nĩ aninwo. Koguo niĩ no nju and I will repeat, nĩ goodwill. Nayo goodwill nĩ ĩrĩa ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩnayo na nĩyo tũrenda. Tondũ nĩtuonete niĩ ithuĩ nĩ arĩa hĩndĩ ya gĩvakĩ tũrĩ primary turona aciari aitũ magĩtherema, turona bũrũri trajectory ya bũrũri, Uhuru aroka trajectory neo twambatĩte. Rĩu nĩ tũranjia kuona hĩndĩ ndĩ hakuhĩ kũhika,
hĩndĩ hakuhĩ kũgĩa ciana trajectory irenda kũgwa. Koguo we are being left very frustrated. All right. No maũndũ ũrĩa makĩhana kũringana na ũrĩa rũgano rũu rũgĩtambũrũkĩtie na rũkĩrĩ thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, mwĩroreri wa Kameme TV. Karatathi ga gatatũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩko kaheanĩte maũndũ magĩtiganĩte makĩgmainie na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Kwa mũhiano mũthenya wa kana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mũthia-inĩ wa tuge wikendi, hĩndĩ ya wikendi, nĩ kũrarĩ na rĩtana rĩraikirio nĩ Siaya Governor James Orengo oro ũndũ ũmwe na senator wa kũrĩa Vihiga mũndũ gwĩtwo Godfrey Osotsi, arĩa marauga atĩ rĩu no nginyagia point 10 kana agenda iria 10 ciaiguanĩirwo, the 10 point agenda cikorwo cikĩrutithio wĩra. Atongoria ya erĩ nĩ marahinyĩrĩirie atĩ nĩ nginyagia point 10 iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ya Nadco kana mĩario ya Nadco cikorwo cikĩrutithio wĩra, na ningĩ magekĩrĩra nganja atĩ ihinda nĩ rĩthiĩte mũno na kwaya gũkorwo atĩ hihi nĩ kũrĩaga kũgĩa na umithio mũnene wĩgĩmainie na point ici 10 gũkorwo cikĩrutithio wĩra. Point ici 10 nĩcio cikoretwo cikĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno ona gũcũngĩrĩria nginyagia Senator Edwin Sifuna gũkorwo akĩhagũrwo thĩinĩ wa wabici yake arĩ ta Secretary General wa kĩama kĩa ODM, tondũ akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia wĩra ũrĩa kana ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA hĩndĩ ya mĩario ĩno ya Nadco ũkorwo atĩ nĩ ũrarutithio wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na rĩrĩ no rĩo rĩtana rĩraikio nĩ Senator Osotsi oro ũndũ ũmwe na Orengo, arĩa rĩu marakiuga atĩ ĩno nĩ ndeto magũthiĩ na mbere na kũmĩtindĩka ona gũtuĩka gũtigarĩte oro wiki ta igĩrĩ ũguo, thikũ 14 nĩcio citigarĩte nĩguo cikorwo kana ihinda rĩrĩa Nadco kana kamĩtĩ ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa maiguanĩirwo thĩinĩ wa Nadco nĩ makinyanĩrio ĩbatiĩ gũkorwo ĩheanĩte report, na nĩ merĩgĩte kwaria na magakiuga atĩ no maragĩthiĩ na mbere na gũtindĩka ũhoro ũcio, na ndiũĩ magũkĩũtindĩka nginyagia ihinda rĩigana atĩa. Meciria maku mahana atĩa twatigia ta ciumia igĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndung'u? Nadco ĩbatiĩ nĩ gũkorwo rĩu ĩrutithĩtio wĩra, tũkanjĩria kuona nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũrora kũhingũra server, nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ, you know, justice, to make sure justice nĩ ĩrarutithio wĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Meciria maku mahana atĩa rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ciumia igĩrĩ na hihi amwe atongoria magakiuga atĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio? 2 weeks to that, even after 2 weeks, I am material plan ya gũthiĩ na mbere na the 10 point agenda. Na ũngĩririkana 10 point agenda ilikuja after maandamano ya Gen Z when Raila Amolo Odinga joined. No, Sifuna na mũndũ Governor James Orengo me on point 2 weeks nĩ nyinyi mũno tũngiuga justice ũrenda kũnjĩra in 2 weeks family icio kana the perpetrators kana the right word, the people around that watakuwa wameweza kutimiza hiyo 2 weeks ni nini mũno. Na nikio ũmũthĩ ta kanitha ndĩrenda underline the word political goodwill. Turanina 2025 hatarĩ kĩndũ thirikari ĩno ĩreka, twĩ mwaka ũyũ ũngĩ the same asa tuangie ukweli hapa hawana hiyo mpango. But oga hatirĩ ũndũ thirikari ĩragĩka nĩkĩ na president akoretwo akiuga okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ uchumi nĩ ũgacĩrĩte, the economy has been stabilized, akari ũhoro wĩgiĩ ciringi kũgĩa na hinya, akari ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthondeketwo, arimũ nĩ mandĩkĩtwo makĩria ma 100,000. Ũrauga thirikari ndaruta wĩra nĩkĩ hihi? Andũ nĩ maratahwo, people are drowning in debts. Ndũngĩnjĩra atĩ economy nĩ stable nĩ ũndũ wa dollar. Ũngĩrora around the world kwĩna kĩndũ ĩretwo BRICS,
na BRICS eroka na hinya koguo ona ithu tukikwamilia hiyo dola there will come a time itakuja kutuumiza. Yeah, so let us not umesema economy, companies are shutting down, companies are leaving to other countries. Hayo muthuri au nitothiete wera kweli asa. Alright. Yeah. Rugano runo rugitamburukitie maundu makigimainie ru na point ici 10 na nituragitanya tuone kana hihi ne gukorwo kwina mogaruruku kana ne gukorwo kwina ndumiriri oro yothe kurekererio ni thirikari kana ni kamiteo ikihoketwo gukorwo igikinyaniria maundu macio guo horo wigie kuhingura server uhoro wigie mateta maria makoretwo magiikio na nitugugikorwo tukirora maundu macio reke gotinie. Yes. Haha ni drona kwena point ya protect devolution. Last week turero kwena cooperation gatagate ya thirikari nene na county ya Nairobi. Ukiangalia the roles the cooperation has been given, these are county functions. Ureda kujera wekera thitima togeremo idota MCAs nijo edire mothure no totigeremo drainage asa ogerora ona wekera matawa vara. This is not something to hand out to the national government. Ndio maana tulileta devolution. But again, there is a question of agikoro budget ile irahe no thini wa county and the needs around the Nairobi county basi shitiraigana le kwebesa kwa sababu si hizi vitu wamesema wanaenda kufanya na pesa, send it to the counties, let the members of county assembly go through that. Wacha waangalie pesa. Why are you treating like members of county assembly cannot deal with such huge amounts? But they have been there na matihotete ko deal na maundu macio. Makoretwo kuo miaka itatu niguo at least going by 2022 election na ni hede cooperation irekerirwo kirore. So mageta gwika uguo miaka itatu niki todo wagi wa besa. And that is the question now. Reure ne tuone kwe besa. Ukikumbuka tukisema about devolution, don't send the functions alone, send the functions with the money. The national government imekuwa ikikwamilia even before 2022. Counties are not being given what is rightfully theirs. Hii 80B pair MCAs, our MCA mimi najua anaweza fanya hiyo kazi. They've been chosen, they've been elected by the people of Nairobi. We are not incompetent when it comes to electing. So why show us that the people we have elected to represent us cannot handle that? Wanajua vizuri wani MCAs wa Nairobi. Wao si MCAs wa Nyandarua ama kwingine. So even with the amount of money that they're going to deal with, the amount of resources they're going to put up with is very different. Yeah. All right. Now, niki kiratuma weciria ati mahinya ni maraheanirwo na thirikari irauga matinaneano no iguithanio wa kurutithania wira ni wajera ni twanyitana niguo ni kutengenezea mata nimefanya nini? I've taken your functions asa kusaidiana, give me the money, I will deal with it. Come and when it comes to point of accountability, you can come and ask me. I expect that cooperation to come in because the president will akuje ulize for example hiyo ya cooperation 80 billion na Gosiria Nairobi tukoragwo na budget ya around let's say 50. That is more than 120. It is possible. Na Ogemenya Gosiria Kidotal 2 years ago kuna mtu alikuja akasema for you to run Nairobi you need more than 100 billion. That figure zikishikana na whatever Nairobi is raising hatujafikia hapo. Hiyo ni nini hatuwezi fanya? So let us stop lying to ourselves. Are you suggesting ati regine go fatie kugia na mogaruruku ma formula ya uria besha citumagwo thini wa county so that yes how do you suggest fatie ukoro hana tukoragwo gikapu kemwe na moderator Raila Amolo Odinga CDF itolewe. Let institutions do their roles. Korone Ministry of Education ni dreda kwirone mo buge ne daka irathi stroka stire na desk
irathi cirathondekwo ta bed sita. You get? Let the kama ni Ministry of Education, they know what is right, they have the right numbers. The people who have been put in that sector, they are well versed on matters of education. Let professions do their roles. All right. Yeah. Asante. Reke turore rugano rungi niguo tukigeria kuhikana na ihinda uria rigithiete. Okay. Na ni njui mundu gwitwo Chokani aguikara akinjiraga riria turikigia kanya ga gukinyitana na mwena uria ungi na mundu gwitwo Gatonye wa Mbugua. Na riu oro karataini gwa gatatu hari na uhoro ungi wiyumiritie na ni uhoro wigimainie na kiama kia ODM, na kiama giki kia ODM tondu ni kiahukanite maita meri. Hena mwena umwe wa Linda Ground na mwena wa Linda Mwananchi. Linda Ground iratongorio ni Dr. Oburu Oginga, na muthini wa kiumia ni marari kuria kaunti-ini ya Siaya, na ndeto iria marakorirwo magitindika ni maundu meri. Wa mbere ni uhoro wigie kugayana mahinya na thirikari, na makauga ati ni maguthie na mbere na gutindika makorwo na gicunjĩ kia 50 oro undu mwe na thirikari ikorwo na gicunjĩ kia 50. Iyo ni miario iria iguthie na mbere kurora githurano-ini gia 2027, na ningi no magugithie na mbere na gugitindika maundu mariku mangi haria kaundu kangi marakiugite ni magukorwo magitindika. No uhoro ucio wigimainie na tunataka power. Warora kaundu gaka karatindikwo ni Dr. Oburu Odinga na timu yake Gladys Wanga, Joho and the rest. Gakukorwo makienda mahinya maya ma thirikari na uria ringi marathaka uteti wao. What do you think of that? Ongerora grupu eo ni 2022 tware KBM nao Azimio. Na ongerora KBM ni wale walikuwa wanataka kupewa, they don't want to work for it. Niko heo ndio maana unasikia wakisema Uhuru hakutusaidia. Wakisema Uhuru hakutusaidia, mlikuwa mnataka Uhuru awaibie kura. Mlikuwa mnataka Uhuru subvert the will of the people, athie hare Bomas aite Vorithi. He did the right thing. Ogerora Kabieo ya Gladys Wanga, Mareda Power, what do they want? I really wish they were the ones pushing forward the 10-point agenda. Modota Senator Oburu with his old age, yeye ndo angekuwa ametusaidia before mimi nitake power todo de hakuwe kuritaya. So wacha niete nimesukuma wa vijana wangu. Ogerora that faction Marahora, Sifuna, Babu, those who are in relation with the ground, with the people, with the young people. So how hena karata nebesa maroya kana, let me not say that they know what they're doing and whatever they're doing is not right. Yeah. Hena kaundu kamwe maragweta na nikaratuika dismissed, especially ni atongoria aria Mount Kenya aria magikoragwo mwena wa thirikari. Uhoro wigie giturwa giki kia deputy president. From where you sit, niona ta magakiona na angikorwo ni magakiona, what will that mean for Ruto in Mount Kenya? Hawezani na Kindiki. That faction hawezani na Kindiki. Todo Kindiki ena a solid base ya Mount Kenya East. Aya mena solid base yako. Yeah, Nyanza. Nyanza ireko. I mean tuena ya Nyanza. It is in the past. That is in the past. Tuena Modota Karoli Omondi, Orengo, tuena governor wa Kisumu. No oririkane base ya ODM ni ginya Western. Kuria kwa Ausotsi. Erona Ausotsi ne bumarauga gokoja. Tuikoroke goko Coast. Coast nayo walitupa kitambo. But we have the likes of Akina Joho, governor wa Mombasa, governor, minister wa sports, Mvurya kuria Kilifi na Kwale, mieneo. How do you say at ODM ne luzete geshwaini? Ne luzete come elections. Uliona rally walifanya huko. Even with money, they could not hold such capacity kama zenye walikuwa na hold kitambo. Let us be honest. Hata ukiongelesha watu chini, they are like, hey, wacha wakuje tukule sisi
tuende. So they lost the ground. Mtu kama Joho, when Raila Amolo Odinga lost the elections, si alikimbia US. Where was Junet to be seen? Tukivaa kofia sufuria kama kofia na kina Kioni, where were these people to be seen? Ndio nataka kukuambia Wakenya si ati walisahau ya bere ni no tuge, they really let Raila Odinga down. Kugo twena beef ya bere on that point ya kere thauti area mara menayo si ya watu. So with those 2 points they will easily, I can confidently say that they've lost that ground. So at no point orona na why then do Mount Kenya nikihana tera panic atongoriere methirikari over that debate? Nego tetera modo wao todo igukorwo kido very unfair ne kwena thagatha kwena between Mount Kenya East na Maruga Mount Kenya West. Na niki idwe torauga aya wale walipewa kiti yetu na wale wanasema hawa sisi hatutaki kwa support. The what we have in common in that situation nigete deputy president Magiruta Kindiki ni uguo. Mount Kenya ni anyita na rege na Rosine 6 motogre kwao. But when nitakurudisha kule Nyanza, what do ODM have to offer? And I can say it is very substantive. Kana nini it will bring very little impact. Ko togiuga Nyanza leturouga Ginyagethi. Kwa hiyo list ya watu wamekataa kazi ulitaja Bosire, kwena Vincent chairman wa Jubilee, Oririkane kunigothire na tunashuka hadi kule kudogweta Kuria. Tukaigira Hadota Migori, nirona twena Dota Governor Orengo. These are people who have backing. Twena aya ni ado athure. Koguo representatives tado Korea Coast, they have not been elected. They have just been appointed. Konyitirira. All right. Thinking they are going to fool Kenyans, but it is not going to happen. All right. Asante sana. No uteti ule uragithii na mbere ukiyumiragia na no ndirona gukire na maundu maingi muno makiandikitwo thiini wa gatheti uhoro wegie Jubilee na nomination. Maundu macio ne tuko tukimariria ndenda tombe tuikirie ro hanini na njikarenge kuririkanagia ati ihinda ro riothe kumanagia na riu ne tuko tukiambiriria gwithagathaga kuneana mwaro uyu kuri Gatonye wa Mbugua niguo nake atwarithie hau hange makiaraniria na Mwangi wa Kĩnjũri Mheshimiwa kuma kule Laikipia East no mbere ya ihinda riu ne tuko tukirora nginya gatheti ya Standard na gatheti ya Daily Nation tuikirie ni turacokereria. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thutha wa andu manene ni utheri munene na rio riũa ria wega rigacangarara na kurehe utheri ona mwihoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai irauga atia ni ndari murwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwi Ngai matu-ini
ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Muno mwiroreri wa Kameme TV na andu ni aingi muno makire mutambo-ini na no marakinyandikira na magakinjira na no wega gwete umwe kana eri na ndumiriririe maratuma. By the way hena mundu auga atiriri etagwo Macmillan Saisi arauga atiriri ni Macmillan Saisi kadumiriria yaku irenda kuura ekoragio horo wigi Azimio na githurano cia 2022. Anyway, reke yacoka nĩ ngũgũthomera. Kariuki Muchobi arauga kĩrĩ tundi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hena ndũmĩrĩri ngwethaga haha ũguo. Kijabi nĩ kurĩte, asante sana. Kawangore twĩ hamwe mũtambo-inĩ. Kawangore nĩ koragwo Waithaka? No na hau ũguo. Yeah. Ni cikuhanĩrĩirie na hau. Hena ndũmĩrĩri ngwethaga haha nĩ ingĩenda kũigua reaction yaku. Anyway, reke twambe tũthiĩ na mbere na tũrore rũgano rumwe haha ũguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard na tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũcoke tũnyitane na Gatonyi wa Mbũngũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Jubilee, kĩama kĩa Jubilee kĩrauga atĩ nĩ gĩgũkorwo gigatigirira ati kwina uhoro wigie nomination ũrathiĩ na mbere. Rũgano rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kaigana karatathi ga gatano. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa kũhingũra wabici cia kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii na mũcemanio ũyũ watongoragio nĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ ũguo etagwo Moitalel Ole Kenta na makĩrĩ na atongoria angĩ oro ũndũ ũmwe nao nĩ mũndũ gwĩtwo Zack Kĩnuthia nĩ Nyamira County ti Gĩthii actually Nyamira County na makĩaria igongona-inĩ rĩu ũguo thĩinĩ wa rũgano rũu nĩ rwandĩkĩte atĩ nĩ mekĩrire ũritũ mũno atĩ no nginyagia arĩa othe marahũranĩra iturwa cia iturwa citiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte magakorwo magĩka nomination na ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio mũno. What is the fear around it? Tondu nĩ gũkoretwo na every time ona President Uhuru Kenyatta rĩrĩa aria nĩ aratindĩkĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ nomination no nginya cigekwo. Dr. Fred Matiang'i rĩrĩa kwaria nĩ aratindĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nomination no nginya cigekwo. What is the fear around it? Jubilee, we do not fear. We simply want to render kohe a Kenya the best that we can, and to get the best sio kupea mtu certificate na waeka kwa debe wapambanie hiyo kiti. Wananchi ama wanachama wa Jubilee at that point will say this, we have seen this as the best and suitable candidate for this role to go and work with Dagetari Fred. Na they're very serious on that to dona idhwe kiamaine. I can say kuna a few instances sia 2022 where the nomination certificate did not land in the right hands. Na niyo we learn through mistakes. And Yabere 2017 we really had a very good process. Turoya ite 172 members of parliament. That is not a small number. On other isi tuna 33 members. Tuna MCAs, tuna gina governor, tuna gina senators. Kwa Yabere umenye Jubilee is not a small party. We know what we're doing. Ukiona our former president Uhuru wa Kenyatta na kwanza nitasema huko kwake hatutoki. Tuenake
sijui ile dile siko atasema hata aseme atatuachilia bado tuko na yeye. But my point is this, we learned from our past mistakes and looking forward, because looking forward we want to offer the best for Kenyans. And Jubilee no either tuna track record dodo nejigo akwe modo au moke na track record. I don't think anybody can match our track record. Kuma kwe vara kinyathi tima reri jero economy go derema no kumbuke ndio it is also the time we had COVID and the country did not crumble. Koguo dreda kwera aeroriri aya ito Jubilee twena muvago, and our plan is to bring the best candidate for the general elections come 2027. All right. Yes. Na at the same time mushamanio wa atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Dr. Fred Matiang'i gukorwo kiambiriria muthenya wa umuthi guthii uguo nginya Wednesday. What is the intention ya hihi guthii Githii na Nyamira? Ni tugiuga ni homecoming, but ni Matiang'i timodo tribal, so kwake si homecoming, it is a visit. But there's nothing wrong about Githii. Dreda kumenya the term no kuna difference here purpose. Hawajaenda ati kuchukua Wakisii ati kujeni nyinyi kama Wakisii. Wameenda kuuza sera. Wameuza sio, wametembea Mount Kenya. Jana tulikuwa na wao kule Utawala. Matiang'i ameaccompany Ruto, not Ruto, ameaccompany Kalonzo around the world, around hadi kule Mbere. So hii kuenda ni Matiang'i anaita watu waambie nyinyi mmenitembeza kuja nikuonyesha mashimo fla, na pia kuna ofisi zinafunguliwa pia huko. Watu wamelilia United Opposition sana, wamesema watu mnatembea huko kwingine hamtutembelei. Yeah. All right. Gicigo kia Nyanza for example not Nyanza, Githii, that is we are talking about the two counties Nyamira and Kisii. Yeah. Riu tukirora gicigo kiu guo kia Githii warora thini wa mathaburi ya marabango ma 2027 whether it's for government or for opposition. Yeah. Gicigo kiu kina urito hana atia? Gwiciria makoragwo na kura gatagati ya 900,000 na 1 million, na come 2022 we need numbers. Koguo ona isio nini tunajaza kwa kikapu yetu. No menye ni tukoragwo na gukoragwo na influence ginya goko Migori. Koguo sio Nyamira na Kisii peke yake. Kwena influence igaiteka ginya Narok, na ni waigwa Secretary General Wito ni umete Narok. Koguo wanaenda kama wameshikana hivyo. We are slowly solidifying this country into and putting it into one block. The United Opposition. Turute retwa Githii, turute sijui Mugikuyu, ona Korea Mount Kenya East. Sulion Jubilee twena pact na PNU. Na motogiria PNU ni Peter Munya kuma Korea Meru. Koguo we are slowly doing it. We are not putting any tribal names to this. Troya Kenya there. Yeah. Ndiraigua kiuga gutire no horo wigi ukabira hau bas. But there is a question that diu kana ni aja gitagiaga kana ni aja kigiaga, no it's not the correct answer possibly. Uteti wa bururi ri ukoragwo ubangitwo kana ukoretwo ugibangwo na icigo. Ukaigua gicigo kia Rift Valley kianyitana na Mount Kenya, president ni aingira. Gicigo kia Nyanza kianyitana na kia Mount Kenya, niko kugia president like in the case of 2002. So at what point uteti wa korora icigo wathirire? Ni undu wa kwena a brand a new kwena new stakeholders maretwa Gen Z. Na so far as the figures of 2022 tunakura milioni 8 share Gen Z. Na umenye Gen Z maumete Nyeri, Magoka Waithaka, Coast guothe. Na watu kumbuke vizuri walikuja wakasema hatutaki
hatutaki ukabila. Na kupanga hii serikali inakuja tuipange na ukabila, hatupangi na ukabila. And we are very serious on that. Hata kama umeona nimerudia hiyo point sana, hatutaki hiyo ukabila. For example, neguo party leader wito ni Mugikuyu no muge de how to do wake, but he's on his way out. The next in line ni mundu aretwo Daktari Fred Matiang'i ni Mugithi, but we relate in ideologies. This is the person yeta Mugikuyu. I've seen him ripe on a track record yake gutwarithia bururi eno itu. Ona mundu ta Kalonzo akikuja kutetea Gen Z wa Kamba, alikuja akasema vijana wetu wasipigwe risa, hakusema we Mkuria we ndo horo rithathi ni dreda musioka nirona. So I will dreda gutuma ndumiriri ginya kwi andu ari akuru. We are going to change these dynamics. Sijasema we are planning, we are actually going to go and change that dynamics. Ne jigwete mrauga totiro ya kura. Gen Z sisi tupangangwi, hatuharakishangwi. Pace ni yetu. Na kuambia hiyo wakileta gokoja todo wameintroduce ginya online. Trust me, by next year the numbers ni okomaka. All right, tareka togelia kuigira githimine what you are saying. In terms of trying to assess whether okabira utetua okabira ni muthiru bururi-ini. Niguo. Today we have in Mount Kenya one of the popular parties ni DCP. For example. Na no tukoretwo tuge twina kiama kingita ODM kiria gikoretwo ge popular in another area. As of most recent tuge ni Nyanza. Deda ujiri atiriri in 2027 as a way to assess whether netweherete otetini ucio wa ukabira. Kungiumira mundu arugame na kiama kia ODM thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri, do you foresee mundu ucio agithuru? Why not? Not being realistic. Yeah, it is possible. No athuro. Eni urona haha MCA wa haha Kawaskari. Ni MCA ndide moye ni wakuma ko Nyanza. I agree. Nirona agoka agathurwo ni andu akou. Hata sai tugithiaga ground andu marauga tutirenda kiama, turenda mundu ucio aroka na kiama, turenda uyu kwina andu specific ithwe turenda. And we are not going to look at the party. Todo eno wave ya yellow really spoiled a lot kana guthukia ritwa ria political parties. So kwena uria andu maretigira guthura thuti, koguo wako more willing to accommodate other people and trust me ni okuona todo ngirora mundu ta Sifuna, he's very popular korea Mount Kenya. No ona ungirora todo nijigwa Rigathi akiuga Nairobi Agikuyu ni aingi. Sifuna ni senator wa Nairobi ona no DM ticket aga supportwo ni mundu wa Jubilee Uhuru Kenyatta. Koguo come 2027 it will be more and it will be heavy. But twathikiriria tongoria makiaria ni ukuigua marageria gubanga uhoro wegie, for example Kalonzo alok Eastern, sijui nani alok Coast, nani atalok Mount Kenya, oguo. Isn't that tribalism? Kulok hajaambiwa enda uonge na Wakamba. Todo ko Ikamba ginya kwena Agikuyu. Kwena andu a kabira ici ingi. Ko akienda ambio hiyo ni sphere of influence. Ugeririkana hede ya ukoloni kware na kido ya sphere of influence. Korea Githi Dr. Fred ena influence kuigira Narok, kuigira Kajiado, uikoroka Migori. Na uririkane baba alikuwa amesema huyu mtu ninajua anafanya koguo ko Western ko leketuge Lower Nyanza Matiang'i ena influence ko tukipanda hivyo Western twena DAPK. Atujambia DAPK endeni mchukue Waluya. But Waluya ndio wanaishi huko. Wanaishi huko lakini hawaishi peke yao. So ameambiwa enda uongeleshe watu wa hiyo region.
Juu kama ni tunakaa na Mluya, nikiona huyu Mluya kama hii ni shamba yake na nasikia amefinyika, so acha nishikane na yeye tujue vile tutasaidiana. Kuone sphere of influence. United Opposition hakuna pale tumeambia mtu enda ongelesha a particular tribe. Unaona? Kwa hiyo thagathageno ndiraigwa ati ni tribalism asa turahuthira sphere of influence tondona Mount Kenya kwena Adwere, twena Uhuru Kenyatta na tuna Rigathi Gachagua. Au tumewaambia washikane wa lock up. Not just because they're Kikuyus. No, ni todo ni sphere ya influence yao. All right. Yeah. How did it just happen that ODM, I mean, leo mwana wa Githu, Kisii and Nyamira is now becoming red after Dr. Matiang'i amekuwa deputy party leader? Imekuwa red. Throughout? Not throughout, but we have always gotten something there from there. Though kwanza najua 2022 tulikuwa as Azimio. Hapo ndo sasa urafiki yetu ilianza. Unaona? Hapo ndo hata urafiki ya Jubilee na chama kama ODM na di Wiper. Hapo ndo ilianza. Na nikio dreda wako sokia. Twena Azimio coalition. Na kwena changes, twena a new party leader, twena a new secretary general. Kwa hiyo ndio nataka kuemphasize, we are just using spheres of influence. Ni kama mimi unitume uniambie Tathia Waithaka, ujaniambie niende niongeleshe my mom na my brothers, umeniambia niende niongeleshe watu wenye wananijua na watu wenye najuana na wao. Yeah. Ugo ni ora ni most likely watakuwa ni akina nani? Ni ado wa family but all right. Reke turore gatheti ya Standard tone jwe to hakuhe kunena mwaro uyu. Okay. The gatheti no ya Standard uhoro ria ihete urito ni wegi atongoria eri mbeu njithi kuma goko county-ini ya Nairobi, Edwin Sifuna senator wa Nairobi na MP wa kuria Embakasi East niwe Babu Owino. Naya riu mareto the dynamic duo. The dynamic duo neo maronekana tario mari na nyota nene muno ya kurehe mogaruruku na njira imwe kana njira ria ingi, na ni mathondekete kindu kironekana tari what we would call is it a third wave or something like that. Ni mathondeka gikundi kire iga hari oguo gigoka kina force nene, no ni gikundi gia gatatu, hena mung'ethaniro, hena gikundi kiu, hena thirikari, but of course the messaging here is almost the same. But now these two and meciria maku okana ru ni rutabroketio thini wa karatathi gaka na ga gatano ga gatandatu ka mugwanja makigeria kurora uria area aya hihi magigeria kurehe mogaruruku thini wa uteti githurano-ini gia 2027 kuringana na uria mambiriirie kuonekana magikanga maundu. What is your view about uria mangirehe mogaruruku maundu matiganite uteti-ini? Ya mbere rudhiomi ni ya watu, wanaongelelea watu. Ya pili ni beojethe ogirora asi ni ado very young. Ni no jugeta modo tababu ni demwe hedare student leader haha UON ona headlines ni kufight status quo. Nirona kwena ado awamini ati hao vijana wanataka kukuja kuongoza nchi hivyo tu, na tutaki kufanya hivyo tu. Ama these people 2024 hawa peke yao ndio walikuja kuongelesha wananchi, wabunge wengine walipotea. Kwa hiyo ayage matireda beojethe twevage. Unajua sisi tunasema sisi ndio Sifuna, sio ati mimi Sifuna sio jina yake peke yake, ni the because what we are going through it is the same. Tureda changes na tutireda kuerona tena rosio ni omothe todo twakinya rosio sijui watoto wetu watakula nini. Kwa hiyo they are on the right track, na ndio ineke Kenya mnapenda ku group watu very quick ati this is a third wave. Omenye United Opposition naya Rodhiomi ni same. No, but the way they are coming, of course they know negokoretwo na United Opposition. Yeah. They know that. Yes. But matinoka na mauga ati ni turanyitana na United Opposition. They are somewhere there with a group of other leaders. Matire marauga atiriri ithu ni turanyitana na United Opposition aria mambiriirie tene
kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ rĩngĩ ma mwananchi na maũndũ ta macio ũguo, then how would you say it's not a third force that is being created? Hivyo vitu if the message is the same as that of opposition, mbona mnataka kuwa class pali tofauti? No tondu wewe mutetire ni uwe ati andu ni methondekaga gakurubu niguo mathondeke value yao for negotiations for either side. Ndurona taka ukange korogeka mubango asa ithuothe turenda kindo kimwe kam 2027. I'll take you back. Sphere of influence ya uniko tajira ne beojethe ithwe we relate more with them. Koguo come 2027 nitugunyitana ikwe it is still one voice but in one vehicle tukirora kana tukwivanga juu pia sisi netuigwete kwi mundu arauga kwina ite arenda kuheo kwa ite icio nuthu turenda nesito kana reke acha niongelesha wa viongozi ama niseme Kenya wazee wanasema kama ni Rigathi Gachagua akisema apewe viti za Murima, nusu hizo viti za Murima zikwe nini youth koro ni koro ni goko Jubilee and we are really pushing goko and Jubilee ogerora to ado youthful mono nito he to a chance kau our word is still the same. We have to be the front of sisi ndio chama, we have to be in front of the party. Hii serikali ambayo inakuja inajengwa na vijana. Hata wazee tunawaambia nyinyi mtusaidie tufike hapo, mpige yenyu mkimaliza yenyu tano sisi tuendelee na nchi yetu. Mtusaidie kupata experience vitu 2-3 and we move on. Kwa hiyo ona idhwe ni vetu sitaki kusema hiyo third wave it is not in terms of winning elections but it is in terms of running the government. Kama wataka kusema there are third force, it comes in terms of running the government, not towards the elections. Maybe kiuria kiria gikoretwo andu makiurania ri is to what extent kana andu aya mangi sustain campaign ici ciao nginya ri okonera rĩci ta ici mareka cigonekana ci nene mangi ci sustain nginya ri uguo kuringana na because there has to be something to do with even the financial muscles. Thirikari nayo ringi no irethaga strategy ga kumahoria mago sustain nginya ri uguo warora kama ni pesa tekeza pungua. Kenyans wanapenda kupeana. Wakiambiwa tumekosa pesa ya kuhold this rally, Kenya nimegotuma. Direda omenye politics nisia sejire since 2024. Ile siku Gen Z waliingia bunge. Things are not the same. Kogo nidrona mivago nyigorona neta before 2022. No omenye kwena changes zilifanyika. Ona Kalonzo, ona Matiang'i, Ogerora road yomiri roao ni about the young. So koguo hii mambo ya let's not talk about that. Yes. Orenda gutua ndiendera akira 2022. Orenda gutua ndiendera akira 2022. Tondu ndiranyita haria ha Mike aranyenja. Asante sana. Endera tulekererie na gatheti ino niguo tuneane mwaro uyu gwi Gatonyo wa Mbugua na ndagika imwe niguo nguhe kanya gaka gakuga uhoro kuratwika ati kiharo giki giakagwo hari uguo hetagwo Ngong Road gia Talanta Stadium. Budget iria giabangirwo ni athire iguru na makiria ma ciringi bilioni 11 mbeca iria hihi citari no theri muno uria ciagibangitwo kana uria mbeca icio cia githire na niki giatumire hihi kiharo kiu kiambatire na budget ya ciringi bilioni 11 na gwakionekana haha tari na kiundu kiruganitio undu ati riu no akorwo hena ungumania uhithanitio thiini wa waki wa kiharo giki gia Talanta Stadium. Ucio niguo horo uria uhetwo ritu muno thiini wa gatheti ino ya Daily Nation gatagate ka ng'ano ingi iria cigitamburukitio haha uguo
na hakire ona horo cio tukugwetete wigie icera ria Matiang'i guthie kuria county-ini ya Githii na county-ini ya Githii na Nyamira ngwiciene kuma umuthi nginyagia muthenya wa Wednesday. Will you be part of that? Asa twina kugi kuria Nyandarua iyo ndo mimi nimejipanga na ni urona umuthi de nave umuthi ona hata safari kutoka hapa hadi huko nitakuwa nimechelewa sana but tumetuma watu United Opposition watakaribishwa. Alright. Asante. Kune kwega kwena Marigo awatalala nja na maheo chance ya kwareria andu a kuria Githii na andu a Githii maigue ta they are part of the United Opposition. Todo walikuwa naona ndio mkubwa anatembea huko nje na pia nilikuwa nimesema kuna ofisi zinafunguliwa. Gwiciria umuthi ni wavisia Nyamira ya Kisii ilifunguliwa ni last week. Gwiciria ni Friday if I don't remember it's on Friday, right? Yeah, it was on Friday. Kwa tunaenda tu tukilaunch ndio nakwambia slowly but sure. All right. Yeah. Haya, ugakiugo gyaku kia muthia. Nataka kuongelesha hawa viongozi wetu. Niwaambie kile ambao vijana tunataka. We are ripe to lead this country. And we don't want to lead this country because we are young. Mmekuwa mkituambia we are the future. Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Hiyo kesho ilipita, miaka zikasonga and it is high time. All right. Twena hinya for real, twena hinya. Kwa hivyo we will do into that. Reda kwa area do Waithaka demeredretha geteya ku MCA reda goma tethereria ona ku improve Nairobi in general. MCA kwanga Waithaka peke yake na thegio muno. Asante sana. Ne gwicina nitulegeaga kanya tugakiaragi oguo. Ne mundu gwitwo Ndung'u ne mbeo njithi na ne acokera maita maigana onoro uguo na ne rakigwa nginya ruthiomi ruraikara rugitukanagia uguo tondu ne mbeo njithi na riu no nginyagia tugagiikara tukimaheaga chance nao magakiyaria tondu noguo gukiagiriire niguo makiambiriria gugwitongoria kumoro tene na riu ndenda neane mwaro uyu kuri mundu gwitwo Gatonye wa Mbogua akinyitanira na mubunge wa kuria Laikipia East mundu gwitwo Mwangi wa Kionjuri niguo tuthikiririe ndereti iyo mundu gwitwo Gatonye mwaro uyu ni waku.